Ngũĩ ĩtũmaga maũndũ marũgame. Nyonaga tarĩ nĩ more expensive tondũ ĩngĩikaikara nĩ mũkũrĩha thogora handũ rĩa kwĩna thayũ. Na ĩrĩ thogora mũritũ mũno. Yes. Tondũ kĩrĩa ĩkaga, ta rĩu tũngĩanjia ngũĩ na mũtumia wakwa gwitũ, twĩ kĩhiko-inĩ rĩu like over 30 years, twĩna ciana ng'ima, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgĩte namo for those years, eh? Hangiumĩra ngũĩ no zizi, maũndũ macio mothe twakĩte mĩaka 30 macokaga thutha, eh? Rĩngĩ tũgacoka o kĩambĩrĩria, ũgakora rĩngĩ rĩu mũtumia nĩ athiĩ kwanjia life yake na kũu rĩngĩ ũkaigua ona nĩ athama taũni ĩrĩa tũraikara agathiĩ ĩngĩ, ona angĩ marathiĩ na gũkũ Qatar Mabũrũri na ma na nja. Australia. Marahĩtĩrwo airport Nona magĩthiĩ. Agathiĩ kwanjia zero. Koguo ngũĩ na mbara kĩrĩa ciĩkaga, icokagia maũndũ na thutha, ũgakora atĩ rĩu mũtũrĩre waku no wanjia gũkwama, onokorwo nĩ thĩinĩ wa kambuni. Ta rĩu nĩwonaga andũ arĩa manjagia wĩra marĩ in partnership. Ta rĩu twĩrane na Enozin, tũkwanjia kambuni, tũkwanjia kũgĩra maraci na gũkũ kwa arabu tũkĩrĩ Dubai. hau. Rĩu akenya tũraharĩria gũthiĩ Dubai nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo. Tũkandĩkithia kambuni na tũgakahe rĩtwa, nona na tũke ũkarehe mbia ciaku na nĩ ciakwa na tũkanjĩrĩria. No rĩu gatagatĩ-inĩ kau tũngĩaga gũkorwo twĩ kĩabu, ngũĩ ciumĩre citĩragia maũndũ maingĩ tũ rĩngĩ ona kũrĩ mũrigo ũrarĩ iria-inĩ ũgĩũka, eh? Koguo ona ũgĩkinya hatirĩ mũndũ ũraũrũci, twĩ haha tũkĩamba kũrũa. Mũcaine. Nona? Mũtire ndũrenda ũgũka tondũ ndũrarĩria ũrĩa ũngĩ. It's chaos. Koguo ũkoraga rĩu ngũĩ, angĩkorwo no kũhoteke ũguo tũroka kwaria ũmũthĩ, nĩ wega gwĩthema ngũĩ. Na gũtirĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũini wakiugire, augire anga ndũĩ ĩ nja ndĩrĩ mwĩthemere, no Nĩ ũgwati nĩguo. Ĩĩ, no rĩu rĩ maũndũ maingĩ nĩ marĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩhota kũmathema. Na koguo no ũhote gwĩthema ngũĩ, na nĩ tũkuona nginya maandĩko-inĩ, tuone andũ mahotire gwĩthema ngũĩ, tuone ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa ngũĩ yaumĩra, what you are supposed to do, how you are supposed to behave. Ũngĩrora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim, Ibrahim hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ Ngai aume gwa ithe na athiĩ nginya kũrĩa Ngai akamuonia, by faith Ibrahim akĩoha mĩrigo na akĩoya andũ ake na ngombo ciake na akĩenjia rũgendo. No maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, kamwana ka mũrũ wa nyina getagwo Loti Lot, yeah. gakĩmuma thutha. Arĩ mama Ibrahim, arĩ mama wao. Ĩĩ, arĩ mama. Nona gakiuma Ibrahim thutha na magĩthiĩ, na maandĩko matwĩraga nĩ rũgano rũraihu, no cici no maandĩko matwĩraga mathiĩ rĩ, nĩ marathimirwo mũno. Ũhiũ, mahiũ ma Mahiũ. Ibrahimu magĩtherema. Ng'ũndũ, mĩgũnda. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩrĩa wathĩkĩra Ngai, na nĩ ngwenda ũrĩngĩ ta rĩmwe twarie ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai, tondũ gwathĩkĩra Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene mũno, na nĩguo andũ matamenyaga. Mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo twĩ namo maumanaga na kwaga gwathĩkĩra Ngai, o kwaga gwathĩka. It's an obedient issue. Yes. Okay. Gũtuana makũhĩa. Nĩkũiguaga marĩgokio gwathĩkĩra Ngai Nĩ kwĩ kwega. bata gũkĩra magongona. Magongona. Nona sometimes andũ mendete ũhoro wa magongona mũno. Ũkona andũ rĩu mararongoreria ũrĩa mangĩrutĩrwo magongona, ũrĩa mangĩruta magongona, na nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ nginya kũrĩ Johana, akĩgeria gwĩciria atĩ igongona rĩu nĩ rĩkũmũteithia. Hey, Joanne, hey. Yai, atũmakĩtie. Mũndũ ũcio korwo no ahote gwathĩkĩra Ngai na ũrĩa augĩte rĩ, maũndũ mangĩ no kũflow maflowaga. Ũguo Ibrahimu rĩrĩa etĩkĩrire gwathĩkĩra, maandĩko matwĩraga athiĩ agĩtherema, Nĩatheremire mũno. akĩgĩa na ũtonga mũnene mũno. Ũngĩthoma Genesis chapter 13 verse 7 and 8, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, korwo no tũthome hau no zizi. Genesis nĩ kĩambĩrĩria. Ĩĩ, nĩ kĩambĩrĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũtonga waingĩhire mũno, maandĩko matwĩraga 13. 13, ngwenda tũthome tu verse 7 na 8, eh. Okay. No nyambe njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtonga ũcio waingĩhire mũno rĩ, arĩithi a Loti na arĩithi a Ibrahimu Makĩanjia gũcothana, gũkĩanjia kũgĩa na ngũĩ haha na harĩa. Koguo ona ũtonga nĩ ũrehaga ngũĩ. Ngũma ndathiraimaga kũndũ kwĩna kũndũ ngũĩ rĩmwe citiũkaga kũndũ kũharu. Ũngĩona mwĩna ngũĩ mwĩna kanyamũ. Hena kanyamũ. Hena kĩndũ. Ĩĩ, maita maingĩ andũ mena thĩna rĩ, nĩ hinya mũno ũigue Mũkoragwo kwĩna mwĩ- Ĩĩ, WhatsApp group nĩ mwe. Thĩna ũrĩa nĩtũmaga andũ maikaranie That's true. Makĩũmanĩrĩria, no indo cianjia kũingĩra ona families nyingĩ. Sasa, ona tip ona kĩhiko-inĩ. Ĩĩ, nĩ kĩhiko-inĩ. Wanjĩrĩirie ĩ Hose, Reverend Hose andũ arĩ ona kĩ Ndwarĩ kĩndũ. Twakomaga thĩ. Rĩu cioka ũkĩgĩa ũrĩrĩ kũngĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu indo cioka rĩ, indo harĩ o maũndũ marĩa cikĩgucagĩrĩria. I think well, muonere wakwa, indo nĩ irehaga wĩyathi, ũgakorwo rĩu wĩna no ũhote gwĩka ũrĩa ũrenda. Na rĩu ũngĩaga discipline na maũndũ ma self rĩu he nĩ hagĩaga na thĩ. Niĩ njugaga indo ciagĩrĩirwo nĩ kũhe mũndũ wĩharĩrĩirie gũcigĩa. Ĩĩ, tondũ rĩu ũngĩgĩa indo, nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona andũ arĩa ethĩ magĩa na indo maita maingĩ Nĩ ihurundu. Nĩ imatwaraga ikamakinyia handũ. Syllabus nĩ mateng'eragia. Rĩu rĩ, tũcoke maandĩko-inĩ rĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu macogothanire rĩ, Ibrahimu in his own wisdom, verse 7 ĩkauga atĩa? Ndiũ Bible yaku ĩrauga atĩa? Okay. Yakwa ĩrauga, koguo arĩithi a Abraham makĩnegenania na a Loti. Hĩndĩ ĩyo Akanani na Aperezi maatũũraga o kũu bũrũri-inĩ ũcio, mekĩrĩte in brackets, eh. Abraham agĩ Abraham agĩkĩra Loti agĩkĩra Loti atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũtarainie, arĩithi aitũ matiagĩrĩirwo nĩ kũnegenania. Ĩĩ, rĩu rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa original Yeah, rĩ, kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ kwagĩire ngũĩ gatagatĩ ka arĩithi a Abrahamu na arĩithi a Loti, a Kanani na a Perezi o nao matũraga o bũrũri-inĩ ũcio Ũcio. hĩndĩ ĩyo. Ta thikĩria mũhari wa ĩnana. Nĩ ũndũ ũcio Aburamu akĩra Loti atĩrĩ, nĩ tũtige kũgĩa na ngũĩ gatagatĩ gaitũ nawe, kana gatagatĩ ka arĩithi aku na arĩithi akwa, nĩ tondũ tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Nona no zizi koguo rĩ, no ũhote gũthema ona kwĩna kĩhoto. Ibrahimu arĩ na kĩhoto gĩa kwĩra Loti, we niĩ nĩ ndakũrehire gũkũ. Ĩ, nĩwe wanũmĩrĩire kwanja. We nĩwe Niĩ wanũmĩrĩire. ndiakwĩrire ũke. Wona ndwetĩtwo nĩ Ngai. Nona arĩ na kĩhoto, no Ibrahimu meciria-inĩ make na thĩinĩ wa ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo akĩona, wona ndanjirĩ twanjia ngũĩ na mwanake ũyũ, maũndũ marĩa tũgwĩka ma hathara ĩrĩa tũkũrehe megũthũkia ũtonga ũyũ ũyũ wothe, wothe, mekweheria muoroto wa Ngai wa gũtũrehe gũkũ, na rĩu rĩ twanjĩrĩrie rĩu kũrũa na kũragana na maũndũ macio mothe. Ibrahimu akiuga, tondũ tũrĩ nyũmba ĩmwe, we are a family, reke tũtikarũe. Onokorwo ndĩ na kĩhoto, reke njeherie kĩhoto gĩakwa nĩgetha hagĩe na thayũ. Koguo ngũĩ no ũmĩtheme no But no otoguo iga nĩ ra take wisdom kana ũgĩ mũingĩ mũno. Na kuoneka he mũndũ ũmwe kuoneka tarĩ mũkĩgu, he mũndũ ũmwe ũbatara kũhũahũa. Ĩĩ, hĩndĩ ciothe no mũhaka hagakorwo hena mũndũ gatagatĩ-inĩ ka harĩa andũ maraikarania kana andũ-inĩ rĩ, no mũhaka hakorwo harĩ na mũndũ ũmwe nĩgetha maũndũ makorwo nĩ mara run smoothly. No mũhaka hakorwo harĩ na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ready to make sacrifices. Nona yeah? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo eharĩrĩirie kwĩruta ta igongona nĩgetha maũndũ magĩre. Maũndũ mahote kwagĩra na mahote kũ maintain that relationship na that peaceful atmosphere ya maũndũ marĩa mũreka, nona. No kũngĩtuĩka rĩu atĩ andũ othe o mũndũ arũgamĩte na haki yake, o mũndũ arauga aca, nĩ kĩhoto gĩakwa, nĩ kĩhoto Haki gĩakwa, yetu. Haki yetu, rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũkinya handũ hagĩe na ngucanio, hagĩe na ngũĩ na mũtitherema. Ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩu rĩ, nĩ ũkuona Ibrahimu akĩra mũndũ ũgwĩtwo Loti atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ mwarie. Nona Ibrahimu nĩ wĩna kĩhoto gĩa gũkorwo arĩ kũ. Arĩ kũ. No akĩra Loti, bũrũri ũyũ nĩ mwarie mũno na Ngai nĩ atũrathimĩte, onokorwo nĩ ndĩ na kĩhoto, hatiandĩkĩtwo ũguo. Onokorwo nĩ ndĩ na kĩhoto rĩ, Ah, nĩ ndakũhe mweke thura Ĩ, wĩthurĩre mwena kũrĩa ũrĩa ũkwenda kũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũikara. Ake agĩthura kũrĩa kũrĩa onaga nĩ kwega. Yo. Agĩthura cianda-inĩ kũndũ kũrĩa Ona hau. Marĩko mauga agĩikia maitho mĩena yothe, akĩona kĩanda kĩu kĩaraganu wega na kĩna ũruru mũingĩ, na agĩthura kĩo. Ibrahimu ndamwĩrire aca. Ibrahimu nĩoĩ atĩ kĩrathimo kĩa Ngai Gĩake. Eh? Gĩthi nĩ agĩkuĩte gĩthi. Nĩagĩkuĩte. Nĩ wega hĩndĩ ciothe ũkamenyaga atĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩ mũtũrĩre-inĩ waku. No zizi nĩwona ona rĩu kũngĩgĩa na andũ marageria gũgũkĩrĩra maũndũ-inĩ, onokorwo nĩ ta gũkwĩra-inĩ nĩgetha ũikio nja kana something, eh? Nĩ wega kũmenya atĩ kĩrathimo kĩa Ngai, Kĩrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩaku gĩtiragũkinyĩra atĩ tondũ wĩ wĩ hau wĩ ũrĩ. Hau ũrĩ, eh? No ũtheremere anywhere. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, no ũthereme. Jusufu arĩ korokoro-inĩ ona na tũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩarĩ igũrũ rĩake, ona arĩ kũu ũkaigua nĩ atuĩka mũnene wa andũ arĩa angĩ njera-inĩ. Ya athiĩ kwa Potifa endetio ta ngombo, gũtuĩka arĩ nĩ ngombo gũtieherie kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩake. Maandĩko mauga kĩrĩa gĩothe ahutagia gĩgatherema, nginya mũtumia wa Potifa akĩmwĩrirĩria. Nona kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩa Ngai, o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, kĩ hau hamwe nawe. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria ngũĩ atĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrageria He kĩndũ kũrũĩra. Ũrarũĩra. Nona in fact hĩndĩ ĩrĩa wageria kũrũa nĩ hĩndĩ weheragia kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ mategũkenia Ngai. Nĩ ũkĩgeria kũ fight kũrũĩra your space rĩ, nĩ ũgwĩka maũndũ megũtũma Ngai No nĩ ndereti nditũ. Ti nditũ ũguo pass it, tondũ rĩrĩ probably he kũndũ kũmwe nĩ gũbataraga justice for real, na Ngai nake akauga nĩ Ngai wa kĩhoto, so ũkona maybe you're torn in between, na he maũndũ mangĩ ma ihoto rĩ nĩ mekũrehe ngucanio. Rĩu he mũndũ heyũria nĩ kũrũĩrĩra kĩhoto. Rĩu nakuo rĩ, Zizi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũra niĩ ndĩ mũtungatĩri, koguo maũndũ argument ciakwa rĩ nĩ cia kĩrĩkanĩro. Cigeraga kiugo-inĩ kĩa Ngai na itingĩhota kweheria Ngai. Ũngĩrora harĩ mwanake wetagwo ũyũ wageragia kweherio nĩ Heman, eh? Mordecai. Mordecai. You know? Yes. Ya rĩu rĩ, Mordecai endaga kweherio nĩ mũndũ gwĩtwo Heman, na tondũ Heman arĩ na nĩ akuhĩrĩirie ũthamaki Na na ngoga na mahinya, andũ na ciothe. matua, nĩ angĩahotire gũtua matua nona. No rĩu rĩ, onokorwo mũndũ gwĩtwo Mordecai ndarĩ na hinya, he was just a watchman, but God was with him. Ngai ndarĩ mwena wa Hemani etwo Hemani nĩ mũndũ wĩna indo na kĩ na ũnene na kĩ, arĩ mwena wa Mordecai. Nĩ wega ũkamenya atĩ ona ũngĩkorwo ũraigua tarĩ kũirwo ĩrairwo tondũ ndũrĩ na hinya ya nĩ wega sometimes tondũ ũngĩkorwo ũragiana na andũ rĩu, kũrĩ andũ arĩa kĩrĩkano gĩgĩtwĩraga nĩ andũ evil, andũ immoral, yeah? Nĩ andũ nginya mangĩ ndĩreragwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa a very good mzee, tondũ atĩ nĩ ararũagĩra light yake ya handũ, and Areherio. they killed him. So niwe ũhũthĩre ũgĩ ũmenye, is this worth my life? Nĩ kũni cost. Tondũ maandĩko maugaga Ngai nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria, Ngai wa arĩa matarĩ hinya, yeah? Ngai ũrĩa ũrũaga na kĩhoto, justice, eh? Koguo rĩ, handũ ha kwarahũra ngũĩ ĩgũikie ina risk nginya ya mũtũrĩre waku rĩ, why don't you allow God? Weterere hau haritũhaga weterera Ngai. Weterere Ngai. Tuonaga ta ikarire ũkamũria, korwo nĩ ahũragĩrwo thimũ ũkamũria, mwathani ũkinyĩte ha, umĩte Mombatha wambatĩte? No mwĩre ndũkarenge thimũ. Ndũkarenge, ũke we ũkĩte. Ũke ũkĩte. Ĩ. Nĩgetha tũmenye harĩa ũkinyĩte. Nĩgetha tũmenye harĩa ũkinyĩte. Koguo nĩ wega kũmenya Ibrahimu nĩ amenyire atĩrĩrĩ, o mwena ũrĩa ngũtigwo, ndatigwo gũkũ irĩma-inĩ, mahiga-inĩ, na kĩ Kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe nani. Nona na koguo Loti agĩthura na agĩthiĩ. Na rĩu ona ũngĩthiĩ ũrũmĩrĩire rũgano rũu ũguo, nĩ ũkuona later on nginya Loti nĩ athire akĩingĩra mathĩna-inĩ. Ibrahimu nĩ athire kũmũrescue. You know? Ũcio mũthuri mwega mũno. Nona Nĩ mama ndaugire mwega. atĩrĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, kamũndũ kau nĩ kangire, reke ona keherio, reke njehererio. He went to rescue him, agĩthiĩ na mbũtũ ciake na agĩthiĩ akĩmũrescue. Nona koguo nĩ wega kũmenya atĩ ngũĩ, kĩrĩa ĩkaga no ikweherie nginya ngwatanĩro-inĩ ya bata mũno ya rũciũ rwaku. Nona andũ arĩa me mũtũrĩre-inĩ waku no zizi thaa ici, angĩ no ũkorwo ũkĩona ta andũ matarĩ na kĩene for now, but let me tell you, gũtirĩ mũndũ ũrehagwo mũtũrĩre-inĩ waku nĩ Ngai atarĩ na gĩtũmi. Atarĩ na gĩtũmi. Kwĩragwo ngui nĩ ĩrĩ mũthenya wayo. Ndũka hau na mbere kwanĩria na Reverend Hosea, twaria ũhoro wa gwĩthema na ngũĩ, kĩrĩa twĩtaga conflict, na rĩrĩa mũtaraiguana, na tũgagĩthoma nginya kũrĩa maandĩko-inĩ, tũgĩthoma rũgano rwa Lot na mũndũ gwĩtwo Abraham, na tũgagĩthiĩ na mbere. Ririkana no ndĩkũnengeria ciringi 300,000, ciringi 100,000 kana bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa. Paybill nĩ 137171, account nĩ ũrandĩka ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99, gakũnengereria ciringi 300,000, ciringi 100,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. 137171, account name nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, gakũnengeria ciringi 100,000, ciringi 10,000 ona kana bonathi, I mean bonathi ya ciringi 10,000 kana ciringi 100,000 nĩ ũgũkĩnengerio. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana we nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ngũnengerie mũhotani witũ cekeri icio kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na ngũĩ nĩ part ya mũtũrĩre itũ tũtangĩhota gũkorwo, hihi kaingĩ nĩ tuonaga ta tũngĩremwo nĩ gwĩthemana nayo, no tũgerie na no tũhote tondũ nĩ tũhotithagio nĩ Ngai. Na watũtiga harĩa atĩ hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũthenya wake, o ngui na mũthenya wayo. Ĩĩ, nĩkĩo arĩ wega mũno kũ make sure angĩkorwo no ũhote andũ arĩa wĩ Maintain nao peace. Maintain peace, wĩtheme ũndũ wothe ũrĩa ũngĩgũ separate na mũndũ wothe Ngai arehete into your life, eh? Tondũ mũndũ ũcio mũthenya ũmwe ahota gũkahonokia mũtũrĩre waku. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 20 and verse 3 yugĩte atĩrĩrĩ, gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo. Eh? Proverbs 20 Thimo 20 verse 3. Gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo. Rĩmwe rĩ, mũndũ nĩ aiguaga ta rĩ ũrageria kũ fight for your space rĩ, tondũ ũcio ũgũtũma ona andũ magũtambũre mũno na ũtĩĩke mũno. No zizi hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona ũndũ ũyũ ndĩna kĩhoto gĩaguo, no nĩ tondũ nĩ ngwenda thayũ, maandĩko maugaga caria thayũ na andũ othe. You know? No ũmenye twĩ era andũ maraiga, "I don't want peace, I want problems." I want problems. I want problems, I don't want peace. Ĩĩ, no ũgakora mũndũ aracaria Ĩĩ, problems I want gũcicaria. problems. Kũrĩ andũ mahana ũguo, gũcaria endendaga Shake the thayũ. table. Kainainie me Rĩu rĩ, maandĩko mauga gũthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo. Nũzizi rĩa rĩothe weherera ngũĩ, nona no woneke hau hihi harĩ andũ Arĩ arĩa mũriti. rĩu gũtirĩ handũ hatakorwo na macambĩki. Kũrĩ macambĩki a ũru. Mafans. Mafans, mendaga harĩa Agũcokia harakana kwani mwaki. Wona? Nĩkĩ ndangĩkwĩra ũguo? Na nĩkĩo njĩraga andũ, nona Facebook ici, please ndũkanethime na Facebook atĩ ũrũmĩrĩre andũ megũgũikia mwaki-inĩ. Macoke Wanjia kũhĩa. Maũcira no marakĩrĩria mwaki. Nona koguo hĩndĩ ĩrĩa hena handũ harenda kumĩra ngũĩ between you probably na mũndũ Another ũngĩ, person. nĩ harĩ andũ marageria gũka, "Hĩ, aca we, hĩ, niĩ ndingĩrwo ũguo." Choose peace. Hĩ, hĩ, no zizi we, aca. Yani ũgakĩrĩrio. Eh? Rĩu rĩ, nĩ wega kũ disappoint andũ acio. Nĩ ũkuona ta nĩ ũkuoneka ta watuĩka kĩrimũ tondũ nĩ wathura thayũ, but tomorrow, they will praise you, you will be their hero. Yeah? Na nĩ maka refer cases ta icio maita maingĩ onokorwo nĩ ta ithuĩ atungatĩri, no nyende nginya ona atungatĩri manyite haha. Hĩndĩ ĩyo wona ngũĩ cianjia kumĩra, rĩngĩ ũkona kũrĩ mũtongoria kanitha-inĩ wanjia kũrehe thigithigi, eh? Iria cia mwarimũ stano, thigithigi icio rĩ, kĩrĩa ciĩkaga, wona waga kũhĩga wĩ mũtungatĩri, thigithigi icio citũmaga kwanjie gwakana mwaki kanitha-inĩ. Na mwaki ũcio rĩ, o ũrĩa ũrakana, kũrĩ na andũ arĩa marakiugĩrĩria, maracangĩrĩra, finally ũkona kanitha no wa spirit. Ona ũkona kanitha no wa Ona spirit. Njatũkano. Ĩĩ, na koguo no nyende mũtungatĩri ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wona ngũĩ ĩkiumĩra, please, Run. tiga gwĩkĩra focus yaku thĩinĩ wa mwambĩrĩria wa ngũĩ, tondũ tũrĩ rĩu ambĩrĩria a ngũĩ. Eh? Na mekuo. Ĩ, ndũgekĩre focus yaku harĩ mũndũ ũcio, ĩkĩra focus yaku ya kũrĩa ũrathiĩ. Proverbs yugaga, "Look straight ahead," rora mbere, fix your eyes thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrĩ mbere yaku. Tigana na mũndũ mwambĩrĩria wa ngũĩ, tondũ ona andũ angĩ kĩrĩa mekaga nĩ kwambĩrĩria ngũĩ, acoka we akaikara haraihu erorere. Nona ya twathiaga, nĩ twathiaga tene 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 mũno, ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo no zizi wakĩrĩ o mũciare. Nĩ twathiaga thenema ingĩ ciathiagwo cietagwo cia watoto kaeni chini. Ĩrĩa ya ndanaigua. Ciokaga hwaĩ-inĩ Ĩĩ, ũguo, no mũgaikara hau ndindathiĩ. ũguo. Ĩĩ. Eh, rĩu rĩ, kũrĩ njamba ciokaga na matumbĩ. Ah, mabu Ĩĩ, eh, rĩu rĩ, arĩ hau hakuhĩ akaringa na akũringa mũndũ ũrĩa oĩ atĩ mũndũ ũcio nĩwe nĩ kĩmũndũ kĩrĩa kĩũru, akaringa mũndũ, agacoka akahanyũka, agaikara o harĩa kũraihu. Rĩu ũyũ agũkĩra akahũra andũ, gũkaumĩra, "Ah," ũyũ akauga, "Aca, tinie ũranjigĩrĩra nĩkĩ?" Mbara ĩkaneneha. Akeikarĩra o harĩa kũrĩ andũ mambagĩrĩria na ngũĩ. Makeherera. Na makeherera. Kuo nĩ wega kũmamenya ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa organization ĩyo yothe, ũmenye andũ acio mambagĩrĩria ngũĩ. Rĩu wona wathema ngũĩ, maandĩko mauga kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo, ũgatĩo mũno na andũ, ũkaigua makiuga, "Hĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ wa bata. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa bata." Nĩwona rĩu rĩ, ĩkauga atĩrĩ, no mũndũ o wothe mũkĩgu ahiũhaga kũngitana. Kuo andũ arĩa mogitanaga ti ũgimu, nĩ matithĩrĩga nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kĩrĩkanĩro. Don't shoot the messenger. Ti niĩ ndauga. Ti andũ ogĩ. Andũ ogiti nĩ akĩgu. Nĩ andũ akĩgu, matirĩ ũgĩ. Koguo nĩ wega kũmenya rĩrĩa wona mũndũ ũrarehe kũgitana. Kũgitana. Eh, Ũcothi. Ĩĩ, tiga gũtindanĩra nake. Maugaga, "Never argue with a fool." Eh, mũndũ ũcio mweherere. Eh, na niĩ nĩ nderutire ũhoro ũcio, reke njuge ndarutirwo nĩ Mwathani ũhoro ũcio tene. Tene. Niĩ ona kanitha ndingĩmenya mũndũ nĩ arenda kwanjia ngũĩ, niĩ nditindanagĩra nake. Ignore. Nditindaga ngĩiga cikaro na andũ atĩ hĩ, we Ndundu. nĩkĩ ũrera andũ nĩkĩ. Njĩkĩraga focus yakwa maũndũ marĩa ndĩreka, eh? And finally ũgakora rĩu mũndũ ũcio rĩ, Ndarĩ eh, na attention. Ndarĩ na Ũhoro attention. ũcio ũgathira ũguo. Ĩĩ, ona andũ arĩa arageretie kũpull mwena wake rĩ, makona gĩkĩ anga nĩ kĩrimũ. Eh, reke tũikare na mũtungatĩri. Mũtungatĩri nĩ nĩwe aramenya ũrĩa kũrĩa arathiĩ. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Proverbs 17, eh? Ah, verse 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, no zizi kwambĩrĩria haro kana kwambĩrĩria ngũĩ nĩ ta kũhingũrĩra maĩ mahingĩrĩrie. Oh, nona ũrĩa ndemu ĩkoragwo, ũrĩa ndemu ĩkoragwo ĩhingĩrĩtwo, eh, ithe ndũra ta ici irakuona gũkũ cia Karĩmĩnũ na kĩ, nona ũguo ĩkoragwo ĩhingĩrĩirio. Ndemu ĩyo ĩngĩhĩtia ĩhingũrĩrwo hanini, Hanini. Eh, ĩronire ĩrĩa ya Sorai yabagire a whole village. Ya gũkĩgĩa ikuũ, indo igĩthũkanga. Koguo Proverbs ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kwambĩrĩria ngũĩ nĩ ta kũhingũrĩra maĩ mahingĩrĩrie. Koguo kũrĩ ngũĩ ũngĩaga gwĩthema ũingĩre thĩinĩ wayo, no zizi ĩhate mũtũrĩre waku. Completely. Ĩhate indo ciothe iria Ngai akũrathimĩte nacio, ĩhetũke nginya na your health, ũnyitwo nĩ mĩrimũ, Mĩrimũ, eh, ya kĩ ĩhate ciana ciaku, everything, tondũ ngũĩ nĩ ta Ndemũhingĩrĩrie, yetereire mũndũ athece ũguo. Nĩ ta wave, nĩ ta ikũmbĩ rĩũkaga. Ĩĩ, koguo nĩ wega kũmĩthema as much as you can. Ona o ũrĩa ũngĩhota, eherera ngũĩ. Ona nona ona ta mũciĩ, nona ũrĩa gũkoragwo na mũirĩtu wa wĩra na nĩ arakũrorera ciana na kĩ, nĩ wega gũikarania nake na na thayũ. Thayũ. Na ũngĩona biũ nĩ mwaremanwo, nĩ mwaremanwo rĩ, ũngĩcoka harĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria rĩ, Ibrahimu erire Loti atĩrĩrĩ, wega rĩ nĩ tũtigane. Nona gũtigana kũrĩa gwa thayũ, ndũĩ kũrĩ gũtigana kwa mbara. We ĩ he andũ matarorana. Mũkahũrana, mũkahũrana kĩ, ũyũ agathiĩ agĩitaga thakame, no agathiĩ akĩohagwo maplasta moko nĩ unĩkangĩte. No nĩ kũrĩ gũtigana kũngĩ, we agree to part amicably. Rĩu rĩu tondũ haha nĩ Harĩa harona, na akinyĩte. nĩngwenda tũtũrie itĩo. You are my good friend, nĩ tumĩte kũraihu, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ hamwe, na rĩu haha hakinya rĩ, wona twakĩra haha rĩ, nĩ ũguo wahota kumĩra ũgwati, so you agree to part. Ona Paul na Barnabas nĩ matiganire, eh? Okay, eh. Ũgagĩthiĩ kũhunjia na gũkũ nona rĩu gũkũ. Agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Nona na later on you find them coming together. Nona koguo nĩ wega handũ ha kũhingũrĩra ngũĩ ĩthũkie maũndũ marĩa wakĩte for years, nĩ wega kũmĩeherera na ũndũ either ona wa kũpart, wĩre mũirĩtu wa wĩra, ũmwĩre umenifanyia kazi na nĩ ndacokia ngatho, no rĩu haha reke twakinya rĩ, ngũrekererie. Nĩ ũndũ wa 1 2 3, reke ngũrekererie. Nona na ũmũhe haki yake na ũmuongerere cia kũmwĩra asante. Umumagarie. Nona no nĩ mwatigana, mũndũ ũcio ona kũngĩgakinya handũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kawega gake, no Zizi. Nĩakarĩ. Kũrĩ handũ ũgakinya uge atĩrĩrĩ, na ng'ani ona okorwo arĩ o ĩrĩ, I think I need to call her, na ũgakora nĩ wamũhũrĩra thimũ, kamwĩra ebu kuja, na agacoka kũ. Koguo nĩ wega as much as you can gwĩthema ngũĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda ndagĩka iria ngĩtigĩtie, nĩ njũĩ ti nyingĩ mũno rĩ, heane maũndũ ta matatũ ũrĩa ũngĩka kweherera ngũĩ. Ũndũ wa mbere, nĩ wega kũroraga arata na andũ arĩa ũrarehe mũtũrĩre-inĩ mwĩrĩ waku. Nona he andũ he andũ mokaga na roho wa he andũ me roho wa conflict. Ĩĩ. Ndũgathiĩ ũgĩtuĩka wa kũrogota mũndũ o wothe atĩ Wothe. ona ũyũ nĩ mũrata, ũyũ nĩ mũrata, ũkĩingĩraga WhatsApp group ciao na kĩ na kĩ. Nĩ wega gũ take time, eh? Proverbs 22 rĩ, 24, ndiũ yaku ĩrauga atĩrĩ? Eh? 24. 22 24. 22 24 ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno ya gĩkĩ gĩakwa kĩerũ, ndũkĩ ndũkanatume ndũgũ na mũndũ ũhiũhaga kũrakara, kana ũthiĩ rũgendo na mũndũ wa mang'ũrĩ. Koguo nĩ kũrĩ andũ, eh, Quick to temper. Makoragwo mahana ũguo, mũndũ wa marakara na mũndũ tu wendete ngũĩ, kaũndũ o gothe ona karĩa karabatara gathiata kũrũo. Ĩĩ. Nĩ arũire. Nĩ arũire. Nĩ arũgamire. Akorwo na ma attitude hĩndĩ ciothe na ki ona no mũkorwo kaũndũ karĩa mũrarĩrĩria nĩ kaũndũ mũndũ wothe nĩ ara understand, no ũyũ tondũ nĩ mũndũ wa mang'ũrĩ. Nĩkĩo werũ ndũkanagĩe ũrata na mũndũ ũrĩa ũrĩ marakara mahiũ, ndũkanagĩe thiritũ na mũndũ ũrĩa ũhiũhaga kũrakara kana mũndũ wa ngũĩ. Koguo number one, rora arata na andũ arĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Ona njĩre ona tũirĩtu atĩrĩrĩ na Mĩtanda. Tũmwana arĩa maracaria Mabanga kũhika ndũgũ. na kũhikania. Eh? Kĩrĩa kĩũragĩte ihiko nyingĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wahikirie mũndũ ũtamũmenyete wega. Mũirĩtu ũrahikia rĩ, mũstudy, ũkamũtwara nginya handũ hoteri-inĩ, kwarehwo cai mũhehu, ũkona ũrĩa areka. Eh? Kana nĩ athambia nginya Na cai ũita ũita na cai agĩtagia ũrĩa manager. Aramwarĩria. I want to see your manager. I want to see your manager na kĩ na maũndũ ta macio. Mũirĩtu ũcio rĩ, wona wamũhikia o ũguo ũrona It's all going to be different. Nona noguo akanjia gwĩka, na koguo mũciĩ waku rĩ ũgatũra na ngũĩ. Eh, no niĩ kanyamũ karathiũrũka social media-inĩ, a lady, ũrĩa ararĩria landlord, Ĩ, wa nginya landlord, akauga anengererio mũcinga. Mũtathe. Anengereria mũcinga ũcio wakwa ndĩ mũtathe. Rĩu rĩ, mũndũ wa marakara na ngũĩ nĩ mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio rĩ, no athumbũre family mũno sana. Ũkona ciana nĩ cithumbũkire, mũthuri nĩ athumbũkire, everybody in the family ena thĩna. Koguo ũndũ wa mbere wa gwĩthema ngũĩ, rora andũ arĩa arata ũrĩa mwĩnao. Arata. Nĩguo. Onakorwo nĩ kanitha-inĩ na kĩ, as a pastor, andũ arĩa ũrathura, me ũtongoria-inĩ. Ũtongoria-inĩ. Tiga kuona mũndũ atĩ nĩoka akwĩra arathomaga kũna na ararĩ elder, ũgakĩmwĩra ona gũkũ ũkaikarĩra gĩkĩ nĩkĩo Thikĩrĩria. kĩndĩ kĩa elder. Take time. Number two, Proverbs 26:17. Proverbs 26 17. 17. Eh, yakwĩra he Ĩrauga atĩa? Mũndũ wa gũtonyerera ngui yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Najua kwĩrũmithia ngui njohe. Kwĩrũmithia ngui njohe. Tigana na ngũĩ ciene. Na ithuĩ atungatĩri nĩ tũkoragwo na magerio macio mũno, tondũ nona rĩu rĩ, ndĩna a very good member wa kanitha yakwa, nĩoka kũnjĩra, "Ĩ pastor, ĩ mũthuri wakwa ĩ na kĩ." Mũtumia. Rĩu nani nganja kuga Ũkoya ngoma ũkĩoya ĩyo, mĩena. Caitani ĩyo. Angĩhota atĩa gwĩka ũguo? Nona ngamwĩra twĩhinge, yeah? Kana ona ũkamwĩra hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ona ndiokĩte gũkũ Rũirũ na kũrĩa gĩcagi twaumire, mũtumia gwaka akanjĩra ũrĩa mũthuri aramwĩkire, aramũhũrire na mũtĩ wa icembe. Ngamwĩra rĩu tathi woe na ndũkararĩrĩre, ũthi woe indo ciothe ciaku ũthiĩ. Na akĩnjĩra nĩguo, na agĩthiĩ na agĩka ũguo. No zizi thutha wa ciumia 2 ndamakorire thoko. Mayama makĩgũra indo. Me hamwe thoko ya gwitũ gĩcagi makĩgũra indo, Na ndamageithia rĩ, ngona onake ti mũkenu mũno nĩni. Rĩu rĩ, back in my mind ngiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ erĩtwo nginya ũrĩa ndĩramwĩtaga ngoma na kĩ. Bible yauga atĩrĩrĩ, gwĩthema ngũĩ, number two, tigana na ngũĩ ciene. Wakora no zizi makĩrũa na mũthuri wake kana na whoever, please, We horera. Horera. We thikĩrĩria tu na Thikĩrĩria. ndũkoe mwena. Na nĩ wonaga social media, na nĩ ngwenda kwarĩria andũ mũno, no zizi especially aya twĩ nao, this generation ya social media, please, wakora mũndũ ũrarumwo social media, tiga kuongerera irumi hau na nginya ndũĩ nĩkĩ. Tondũ mũico-inĩ no ũrĩconoka. Kĩgui kĩu ũrageria kũnyita matũ nĩ gĩgũkũrũma. Gĩgũkũrũma. Na gĩkũgĩa ũgwati. Gĩtombe tukie njũĩ tũgũcokeria na point ya gatatũ. Rĩ njũĩ wĩna point ya gatatũ. Tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria njĩra cia gwĩthemana na ngũĩ. We wakora andũ mararũa na ndũĩ nĩkĩ morania, we ndũkaingĩrĩre, tondũ wahota gwĩkora oho gacagaca-inĩ ĩyo nĩ watuĩka very embarrassed, Na ona arata arĩa ũrathura mahana atĩa, aya me andũ egwĩkora mũthiĩte handũ nake rĩu nĩanjirie ũguo, inyuothe mwĩ kĩrori-inĩ kĩmaria mũroretio thĩiniĩ tondũ wa bunjo na maũndũ mau mangĩ mothe. Twambe tũikĩrie, no ngĩcokerie no ndĩkũnengeria ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 kana bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa. Paybill nĩ ya 137171, account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99, na nĩngũkũnengeria 100,000, 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. 137171, account name ndemwa nĩ K na ciringi nĩ 99, na ũrehotanĩra ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 harĩa thĩinĩ wa Mpesa. Twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, tũracokeria thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value, utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na ma local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV, love it. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake, nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrore nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũraria ũhoro wa ngũĩ, conflicts. Rĩmwe nĩ tuonaga ta tũtangĩhota gwĩthemana nacio, but he maũndũ ũngĩkora thĩinĩ wamo uge ĩno ti yakwa, ndirabatara kũingĩrĩra haha, nĩgetha tũtũre mũtũrĩre wĩna thayũ, tondũ already ũrĩa mũtũrĩre ũhana as it is, it's chaotic enough. Kuma wokĩra kũringana na kũrĩa ũikaraga, nĩ ũkĩririo nĩ barĩra, nĩ ngari, nĩ nduthi, manegene, nĩ ũnegeneirwo nĩ ikango ũkĩingĩra ngari, wanjania na inegene na maũndũ marakuma thayũ, anga ndora nĩ ĩkire atĩa. Koguo nĩ wega gũkĩyethera thayũ kuma na thĩiniĩ, na mũno makĩria thayũ na arĩa mwendanĩte, andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, andũ arĩa mũrarutithania wĩra nao, tondũ he kũndũ kaingĩ tũikaraga nĩ wĩra-inĩ na mũciĩ. Those are two places na kũrĩa tũ interactaga na andũ. Koguo nĩ wega kwĩyethera thayũ, na nĩ njĩra ĩmwe nĩ ya gwĩthemana na ngũĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria na Reverend Hosea, na no ngũkũnengeria ciringi 100,000 kana ciringi 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. No ũnengerio anytime harĩa thĩinĩ wa 137171 account, nĩ mwandĩke ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 wĩigithie, tondũ nĩ kũigithia ũraigithia. 137171, account nĩ ũkwandĩka ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na nĩngũnengeria. Ngũkũnengereria ciringi 100,000, ciringi 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000, na mũhotani witũ ngũmũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩgeria. Mũndũ ũgwĩtwo Amos Gĩthae nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Angĩkorwo ndaranyita thimũ, ndiũĩ kũrĩa agĩthire kana nĩ akĩmakio nĩ cekeri. Mũndũ ũgwĩtwo Amos Gĩthae is our third winner wa 300,000 Kenyan shillings. Koguo akĩoneka nĩ gũkĩnengerio na ndakĩoya thimũ, no nĩ wakĩhotanĩra ciringi icio 300,000. Peter Lingala ukaiga tuko pamoja sana. Derek Obaga, well tuned in from Happy Church Ruiru. Everyone is able to dream and everyone dream comes true. James Jega, good morning. Geithiria Reverend muno, he's my brother in love. Program nĩ njega mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo James Jega, asante sana. Sami wa Naivasha, wĩ kũrĩa Naivasha. Kariuki ukaiga twĩ hamwe mũno, Gathambi Kĩrĩnyaga mũtambo-inĩ na Zipora Kariuki na Ngai kuona gwĩthemana na ngũĩ nĩ gwa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. He mũrũria, suppose you separate them to make peace. If you cannot look while away, be the peacemaker. Ndinanyita. Supposed to, you're supposed to separate. Ngwĩciria roria harĩa mũngĩ na nĩ ũkũgwetete mũngĩremanwo rĩ, mũngĩona mũtikaba kweheranĩrwo, but all how you separate, I think, matters. Ona nĩyo point ya gatatũ. Okay, nĩ twagĩkinya. Ehe. Na nĩ ngwenda kũgeithia ũcio etagwo Bishop Jenga. Akoragwo kũrĩa Nanyuki. All right. Na nĩ bishop mwega na nĩ ngwenda hĩndĩ ĩmwe ũrĩmwĩta arĩ agĩũka programu-inĩ ĩno. Ĩĩ, nĩ nĩ akarahũka tene mũno kuma Nanyuki. Kuma Nanyuki. No nĩ agagĩkinya. Ĩĩ, nĩ mwega mũno. All right. Rĩu rĩ, point ya gatatũ rĩ, nĩ rĩrĩ, ũngĩona atĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩka nĩ ũkũrehe ngũĩ na ngũĩ ĩyo results ciayo nĩ ũhoro rĩu ũcio It's tũkugaga more harmful more harmful than, yes. Yeah, rĩngĩ gũkue mũndũ, rĩngĩ indo ithũkange, ũtonga mũnene, okorwo nĩ kanitha, nona rĩu tarĩu ndĩna kanitha hau na wĩna andũ aingĩ. Ndore ngũĩ no nyone nĩ gwatũranga kanitha ũyũ, nĩ kũrĩ andũ very innocent kanitha, na ngũĩ ĩno yakwa na elida yahota gũthũkia those innocent souls, ũkore rĩngĩ ona nĩ mauma kanitha, nĩ mathiĩ, angĩ nĩ ma backslide. The best thing you can, ũtanakinya hau rĩ, nĩguo njuge you can agree to separate. Mũtigane. Amicably. Yeah, ona mũtumia na mũthuri. Nĩ ndĩ ma-advisaga ũguo. No he harĩa wonaga haha rĩu it's nĩ ĩkĩrĩte. Handũ ha mũrĩkinya mũthenya ũmwe no zizi ũkire ũnyiti ũiyũrĩtwo nĩ ngoma, woe kahiũ, ũthiĩ ũthecangĩte twana ũguo, ũthece mũtumia, handũ ha gũkinya hau ũguo rĩ, why don't you agree to separate? Ona niĩ nĩ ndĩmataraga. Ona ira kũrĩ mũndũ ndĩrageragia gũtara ũguo, ngamwĩra rĩu rĩ, wega nĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ nyina wa twana twaku, ena twana twaku, kangĩ ũtuĩte maitũ, kangĩ ũtuĩte kĩ, you are bland. Rĩu rĩ, o kũrĩa angĩkorwo arĩ rĩ, nĩ ũkwenda ũgĩage na access ya ciana. That's true. Nona haya nĩwe ũrakũrerera ciana ciaku, ti wega atĩ ũmunange moko na magũrũ, acoke athiĩ akarerage ciana ciaku arĩ na wonje we wamwĩkĩrire. Why don't you agree, ũmwĩre rĩu nyina wa twana twakwa, tondũ nĩ kwaritũha na nĩ twaremanwo rĩ, can we agree to separate? Ona No ũndũ ũcio ũbataraga maturity nene mũno, ũgima mũingĩ mũno mũno mũno, reve. Mũno. Tondũ rĩmwe kaingĩ ciana nĩ iraumia na ticio tondũ inyuĩ inyuerĩ mũtiraiguithania. Mũtiraiguithania. Koguo no nginya mwambe mũige maũndũ manyu nja, mwambe mũrongorerie ũgima wa ciana. Wa ciana. Ĩĩ, atĩ o kũrĩa guothe mũtumia ũcio arĩkorwo na ciana icio, ciana icio cirĩ thĩinĩ wa rĩera rĩega, cirakũra thĩinĩ wa rĩo, nona hatirĩ na marũrũ ma nyina. Nona ũndũ rĩu mũtumia angĩthiĩ marũrũ make arutage na ciana, ũkona mũhũrĩre ũrĩa ahũra kana kau, ti kana kau arahũra, nĩ ithe arahũra, no rĩu ndangĩmũkinyĩra. Ndangĩmũkinyĩra. Akadamage kana kau. Ona rĩu rĩ, thĩinĩ wa harĩa twanjirie kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 9 rĩ, Ibrahimu erire Loti atĩrĩrĩ, githĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ mbere yaku? Reke tũtigane. Ona So you can agree to separate. Na yoyaga ũgĩ mũingĩ mũno, it takes a lot of wisdom, na ti atĩ nĩ itua ihũthũ, by the way, ũguo tũrauga nĩ ũrĩa twaragia literally no twaria no ground nĩ tũĩ nĩ itua very challenging. Very, very, very challenging, tondũ rĩngĩ nĩwona onokorwo nĩ your business partner, maũndũ marĩa mwĩkĩte no zizi hamwe, nona investment ĩrĩa mwĩkĩte nĩ nene mũno, na koguo gũtigana kwanyu nĩ gũkũrũgamia maũndũ maingĩ mũno na kũmomore maũndũ maingĩ mũno. No rĩu rĩ, he rĩmwe gũbataranagia. Nĩ kũbataranagia rĩmwe handũ ha gũkinya handũ mũ separate in a way atĩ wona mwatigana mwĩ mohoro-inĩ, mwĩ mohoro-inĩ, nĩ Mwĩ mũracarania magoti-inĩ. Magoti-inĩ, my life is in danger, ĩndwonaga Ikĩũra mũkoria ng'ania. Mũkoria ng'ania. Nĩ tondũ wa mũndũ mũtũranĩtie. So no mũkinye handũ ũngĩona iria twĩtaga red lights, wone rĩu nĩ hanjia gwakia gatawa gatune rĩ. Ingĩ nĩ tũignoaga rĩu nginya igatuĩka maruni. Let me tell you, gũtirĩ mũndũ ũtonaga kũu kaigua, ah, rev no arĩcenjia. Ariai ndiũ kana nĩ ũrĩ wathoma kiugo kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, I think ta humbũria Proverbs 21. Thimo, aha. Proverbs 21. Ndĩreciria nĩho verse 9 ũguo, either 9 kana 10 hau ũguo. Thimo ĩno Ona yakwa 21. Thimo 21. Mũhari wa 9. Ĩrauga atĩa? Atĩ nĩ kaba gũtũra itara gũkĩra gũtũrania nyũmba ĩmwe na mũtumia wa ngarari. Yakwa ĩrauga Mũtumia no nginya angĩoka ũguo. Hau nĩ tũkuongerera nawe, tuge ona mũthuri. Tondũ thikũ icio ona kũrĩ athuri cumbua mũno. Sana. Na nĩ aingĩ. Yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kaba gũtũra nyũmba igũrũ koine-inĩ gũkĩra gũtũra nyũmba thĩiniĩ na mũtimia wa haro. Nona handũ ha gũtũra atĩ na kũu nja andũ monage ta mũrĩ o sawa, finally gĩko kĩrĩa mũgeka kũu thĩiniĩ gĩgatuĩka news the whole world. Rĩu rĩ, kaba mwangiri maandĩko mauga kaba gũikara nja, kaba gũtigana. Na ona maybe ona tanakinya, tondũ of course nĩ njũĩ na nĩ tũrĩ gũka kwaria ũhoro ũguo na twanaria ũhoro wa conflict resolution, tondũ nĩ kũrĩ makinya makinyagwo mũngĩgagĩtuĩka rĩu nĩ mwarema biũ, nĩ metagwo atĩ andũ aya mokaga a third, ti nĩ arbitrator, mũndũ ũrĩa nĩ neutral, ambe amũthikĩrie, agerie kuona. Rĩu ningĩ rĩu mũngĩkĩreha ũcio mũremere, rĩu kiugei atĩrĩrĩ, ah, o mũndũ na karĩa atuĩte. Njĩra icio ciĩho na nginya kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kiugĩte mũngĩaga kũiguithania na mũrũ wa thoguo, thiĩ mwarie nake mũrĩ inyuerĩ, tondũ nĩ mũndũ mũyaine. Akorwo nĩ mũthuri, nĩ oĩ na mũtumia wake, tondũ nĩ oĩ nginya harĩa Yeah, ona kũrĩa mwarutanire. Nĩ oĩ mbini ĩrĩa mũthecire nĩgetha uge yes na kĩ. Koguo nĩ moyaine mũno. Koguo kũngĩgĩa na thĩna, amba mũikare thĩ, mũndanamba kũrehe andũ angĩ rĩ. O inyuĩ inyuerĩ. Inyuerĩ ikarai thĩ mwaranĩrie. Ĩgakiuga kũngĩrema rĩ, thiĩi mũgĩre mũndũ wa kerĩ. Nona then ũhoro ũngĩgatuĩka rĩu nĩ watuĩka nĩ wa Nĩ warema public rĩ, complete. nĩ kũrĩ makinya marĩa mũkinyĩte. Nona well, it's very important, ona atimia arĩa mangĩkorwo magĩthikĩrĩria na kũrĩ maũndũ maritũ me nyũmba ĩyo, please, ĩtĩkĩra okorwo nĩ ũgeretie kwaria na okorwo nĩ mũtumia nĩ mũgeretie kwaria, cariai mũndũ ũngĩ. Na maita maingĩ nĩ twadvisaga andũ, kũngĩhotekeka, akorwo nĩ mwekĩte ũhiki rĩ, your best couple. Na hau naho mũndũ agĩthura best couple, athurage best couple ĩna kogoceti. Rĩu hau nĩho nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ ndĩrona. Nĩho tũgeragia kũmarĩria mũno. Yeah, to best couple ũngĩina wega ũhiki-inĩ na ũngĩkururia neti wega. To actually thikũ ici nĩguo mareka. Yes. Mararora It's about the show. ũhoro wa mũgithi harĩa na show, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ĩyo rĩu nĩ show ya mũthenya ũcio. How Maũndũ marĩa about mararũmĩrĩra nĩ kuma maikarĩte hau. kĩhiko-inĩ mĩtukũ maigana ũna. Nĩ andũ mũngĩta na mamũteithie mwĩna conflict, mwĩna quarrel. And also, na nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio, mwĩna mũrũgamo ũmwe wa mũtũrĩre, tondũ kaingĩ ihiko nĩ tofauti, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩaria tondũ mathabe. Do you see maũndũ kuma the same muonere wa maũndũ? Yeah. Tondũ wahota gũtarwo nĩ mũndũ ũkwĩra we tarugaga gwaku, nawe Reverend Hosea ũĩ ndũngĩhutia thaburia, thaburia ndĩhutagio nĩ mũndũrũme, no nĩ ũrerwo rĩmwe nĩ ũgũbatara kũruga. Ũkũbatara kũruga. Macio nĩ maũndũ marĩa mathiĩte mokĩte na mahinda. Na of course no wega ũtanamba gũthikĩrĩria ũrĩa Nozizi mekaga gwake, wambe ũrore we. Umĩte mwena Mwena ũrĩkũ? Ũhana atĩa? From where you are coming from, tondũ no ũgerie kũka kũ impose maũndũ marĩa marekwo nĩ Nozizi kana marĩa maragio gũkũ mitandao-inĩ. Yeah? Mwaki ũrĩa ũgwakana kũu Ndũrĩ ndũrĩ wonekana. Nona. Yes. Koguo rĩ, it's very very important ũkorwo ũkĩona maũndũ na muonere ũmwe ũrĩa your partner arona naguo. Na akorwo ndarona ũguo rĩ, muhe time ahote gũthererwo nĩ kĩrĩa we ũrona, nake ahote kwanjia kuona kĩrĩa ũrona. And then finally you'll agree, na haro na mbara na ngũĩ Nĩ ikũhũahũa. Ituĩke cia Thank you kũhũahũa. mũno, na nyende tũhingĩre tũkorwo tũngĩkuona no ũgĩtũhore nĩguo tũrĩkie. Ĩĩ, thank you mũno mwĩroreri wakwa wa Kameme TV, ona thank you nĩ tondũ wa gũikaraga hau, arĩa othe mũratwĩrorera, arĩa othe ndona mwandĩkĩte mitandao-inĩ, mũtumia wakwa Pastor Zipporah, Minister Derrick na acio angĩ othe mũtwĩroreire, na members othe a Happy Church The Dream, mwendete mũno mũno mũno. Nĩngwenda kũheana namba yakwa ya thimũ na nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria. Niĩ ndirĩ mũndũ wa ngũĩ na nĩ njũĩ kũhoreria ngũĩ, na koguo kũngĩkorwo kũrĩ na ngũĩ ĩ gwaku, ĩ mũtũrĩre-inĩ waku, no ũhũrĩre na namba ĩno 0721 895977. Njokere rĩngĩ, ũngĩenda kũnjarĩria, kwĩna ngũĩ, kũrĩ na ũndũ ũrũrĩte mũno gwaku, ũtanatua itua rĩu ũrenda gũtua, no ũnjarĩrie na nĩ tũgũteithania. 0721 895977. Hunjagia kanitha-inĩ wa Happy Church na nĩngwenda gũkũnyita ũgeni. Tũkoragwo harĩa Super Highway, wona umĩte Nairobi ũgĩthiĩ Thika, wakinya harĩa Nips College, ũtanakinya harĩa marori mathimagĩrwo ũritũ, ũngĩrora mwena waku wa ũrĩo nĩ ũkuona kanitha wĩna hema nene ya white na marangi ma orange. Kũu nĩkuo Happy Church. Woka nĩ ũkũngora kuo, twandĩkĩte ibaũ nene, Happy Church The Dream Center. Wakorwo umĩte Thika, wahetũka Kenyatta Road, wahetũka harĩa rori cithimagĩrwo ũritũ, hau ũguo nĩ ũkuona hema nene next to Ruby's petrol station. Kũu nĩkuo ngoragwo na nĩkuo nyonagĩra andũ, nĩkuo hunjagia every Sunday, every Wednesday ngoragwo ndĩ kũu, na nĩ tũgũteithania maũndũ marĩa wĩ namo. Nĩ ngwenda kũgeithia, no zizi ũngĩnjĩtĩkĩria ngeithie ma askofu akwa Othe, othe, our apostolic leader arĩ Naikuru, our presiding bishop arĩ Eldoret, and all the other overseers na atungatĩri a bata mũno. Tũkoragwo ngwatanĩro ĩtagwo ya Theta Pastors Fellowship. Ndamũgeithia inyuothe, tũtongoretio nĩ chairman witũ Mr. Dr. Gure. God bless you so much, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ngwenda kũhoera erori yakwa Kameme TV. Nĩ njũĩ Ngai ũndũmire na kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũragerera mbara-inĩ nditũ ya ngũĩ iria ciumĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Ndahoya Ngai atĩ thayũ waku, Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa watũtigĩire, ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, Mwathani, atĩ ũhe andũ aya na ũmahe ũũgĩ ta ũcio waheire Ibrahimu akĩhota kweherera na gũthema ngũĩ ĩrĩa yaumĩra gatagatĩ-inĩ gake na Loti. Ndakĩmendire kĩrathimo gĩaku Ngai, ona ngĩhoya Mwathani atĩ ũtũhe mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya, twacokia ngatho, amen. Thank you mũno. Asante. Na mũrathimwo mũno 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 makĩria, na Mwathani athiĩ na mbere na kũmuongerera kabisa. Asante. Nĩguo. Thank you mũno no cici ona Nĩguo. tondũ wa mweke ũcio. Asante. Mwĩroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie tũkinye hau, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ he kaũndũ wakorwo ũgĩkĩoya, tondũ ngwĩraga mũtũrĩre nĩ ũgathiĩ ũkĩoyaga haha na harĩa na ũgakĩrutithia wĩra nĩgetha tũikare na thayũ mũno mũno makĩria. Kĩndũ gĩa bata nĩ thayũ mũno makĩria, na ningĩ tũgakiuga maica no maya. Kũrĩa mwena wa Saturday tarĩki 24 kwĩna Mũgithi All Stars, atĩ aini othe a mwaki mwaki a bũrũri kana mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma nĩ magagĩkorwo kũrĩa thĩinĩ wa ndumo nene ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩ kũrĩa mwena wa Choma Zone, kũrĩa mwena wa Ruiru, na kĩo kĩgwa kũhihwo mũrĩo gĩgakorwo kuo live.